Mũthuri ũmwe kuma mwena wa Kayole gũkũ Nairobi nĩ aroire watho moko-inĩ make thutha wa kũhobanĩria na kwenja mwanake wendeirio njuĩrĩ nĩ mũtumia wake ĩndĩ akĩremwo nĩ gũcirĩha. Mwanake ũcio endeirio njuĩrĩ mũthemba wa dreadlocks agĩcioherera thĩinĩ wa mũtwe wake na agĩtuĩka wa gũciĩgwatĩra taci ciake mĩeri mũgwanja mĩhĩtũku ĩndĩ ndakoretwo agĩcirĩha, akiuga atĩ arakoretwo e mũrwaru ona nderĩga wĩra na nĩ hĩndĩ arakoretwo ahona. Mũirĩtu ũcio nake nĩ oigĩte atĩ nĩ mĩeri mũgwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa njuĩrĩ icio endirie no ĩndĩ mwanake ũcio ndakoretwo akĩhota kũmũrĩha, akiuga atĩ ona ndendaga kũmwarĩria ũhoro wĩgiĩ thirĩ ũcio wake. Mũthuri ũcio nake nĩ aroigire atĩ mwanake ũcio ndangĩthiĩ na mbere kwĩyendithĩrĩria na njuĩrĩ cia mũka na rĩu arakĩoire magathĩ aragĩcienja ĩmwe kwa ĩmwe nginya irathira mũtwe wake. Mũirĩtu ũcio nake oigĩte atĩ nĩ aremetwo nĩ gweterera gũkũ gũkĩrwo atĩ mwanake ũcio no athiĩ aribote mũthuri ũcio na mũirĩtu ũcio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kũmũhobanĩria na kesi ĩrĩa ĩtagwo assault. Rĩu gwakĩrĩkana atĩ wenda gũthakara thĩinĩ wa Nairobi no mũhaka ũkorwo wĩna mbia nĩ tondũ mwendi ũthaka ndacayaga. Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko channel haha thĩinĩ wa YouTube ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa kũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno. Ũcoke ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook ũtuĩke wa gũcaria Mũceneneko page, ũmĩ like, ũmĩ follow na ũmĩ save. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.